Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Yeah.
guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na
na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gitaini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha, muthamakire waku ni mutheru. Ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, yatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
mageria ũru na magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũcinĩ rwega wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũhonoketie na akamenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha tũmũtungate, tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherithie kĩgongona kĩa Ngai na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa mabataro na merirĩria maitũ, nĩ tondũ nĩ nginya mangĩkinyanĩra. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Ngai nĩ egũtũma ũkinyanĩre na nĩ egũtũma ũgacĩre, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Reke tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, nĩ twakũnenehia mũno. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria na kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha Ngai, na wĩtĩkĩre kũnyita guoko arĩwe, tondũ guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri mũingĩ. Daudi akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ maku, marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi na ũmenyereri, tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no magũtamburange, moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no makũgere ngero, no moko maku Ngai nĩ marĩ tha. Rũcinĩ rũrũ nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ti therũ niĩ nĩ nyonete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ makwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũhotanĩire. Niĩ nĩ nyonete wĩ Ngai igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũndutĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩu ndakĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma kũiguĩrĩrwo tha nĩwe,
ndahoya kurekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Jehova we nĩwe wahũmũkĩire mĩhũmũ yaku harĩ niĩ. Ririkana moko maku nĩmo mangũmbanĩrie. Ririkana ti itherũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkanae kũreka ninwo nĩ thũ. Ndũkanae kũreka ninwo nĩ arĩa magariũranaga na niĩ mũthenya na ũtukũ. Ndũkanareke ninwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ na tio. Ndũkanareke roho wa diviners ũng'aũranie wĩra waku. Arĩa matuĩragia ũhoro Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ metuĩte ariũ na aarĩ ithe witũ, ndigithũkania nao. Ndahoya gũtherio meciria makwa nĩwe. Ndahoya ngoro ĩno yakwa gũtherio nĩwe. Ndahoya mwĩrĩ ũyũ wakwa gũtherio nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai wa igũrũ. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma. Na tondũ wĩ mwĩhokeku, Mwathani mwega, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Jehova, kĩgongona gĩkĩ tuoka rekaga tũkanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, igatũgitĩra, igatũrũĩrĩra na igatũhotanĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Rwa mbara ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Reke thayũ waku wonekane, we Mũrungu mwene hinya. Jesu, kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu, kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Ndakwambararia mũno we Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩaku. Nĩ thengio nĩ kũmenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũnyita guoko ta kĩgongona Mwathani. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa warĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. Jehova, ndũkareke tũthinĩkanio kana tũthinĩkanĩke. Mbeca citũ ciĩ moko-inĩ maku Ngai, tũcitheretie na tũgaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Thigino itũ tũmĩtheretie na tũkamĩamũra harĩ we Ngai. Mĩnoga itũ tũmĩtheretie na tũkamĩamũra harĩ we, na thakame ĩrĩa theru ya Gatũrũme. Ndũkareke Ngai, kĩgongona kĩa ma, tũthinĩkanio ũtonga-inĩ witũ, tũthinĩkanio hinya-inĩ witũ. Ndũkareke Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nyũmba citũ itahwo. Ndũkareke Mwathani, ndũkareke ngari citũ itahwo. Ndũkareke mĩgũnda itũ ĩtahwo. Ndũkareke tũremwo nĩ kũrĩha ploti iria tũhete. Ndũkareke tũremwo Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩkia mĩako ĩrĩa twambĩrĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Mũrĩithi ũrĩ tha. Tũmenyete we nĩwe ũgũtũhotanĩra. Tũmenyete we nĩwe mwene hinya. Tũmenyete we nĩwe mwene ũhoti. Tũmenyete we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ndakwĩra wĩtĩkĩre tu gũtũhotanĩra. Rathima tu wĩra wa moko maitũ. Ũtwĩrĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ maku. We Ngai ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra wĩra wa moko maitũ. Thamakĩra indo citũ. Indo citũ nĩ thigino itũ na nĩ cia gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Ngai, kĩgongona kĩa ma kũrĩa tũhandĩte gũtagĩrĩire, tũrekere.
nĩ tũrutaga igongona-inĩ kũndũ gũtagĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matũrekere, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere Mũrungu mwene hinya, tũrekere Mũrungu mwene ũhoti, twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ. Jehova nĩ twanyiha mũno, nĩ twanyiha mũno Ngai, nĩ twanyiha mũno Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Moko maitũ nĩ mehĩtie, meciria maitũ nĩ mehĩtie, ciĩga citũ nĩ ciĩhĩtie, mwĩrĩ ũyũ ndũkũgocithĩtie. We Ngai kĩgongona kĩa matũrekere. Tũririkane Ngai, tũririkane Mwathani, tũririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndamanengera na moko-inĩ maku, herete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Makĩria ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũnengera Pastor Carol Njeri wa Theophilus Mutaria. Jehova, wigocithie na ndungata ĩno yaku, wigocithie na Pastor Caroline Njeri. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rũthĩrĩria wone nginya na mbirũ nĩ nene, ndagwĩtia hinya na ũhotani. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũconorithagia thũ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa Pastor Carol. Ririkana ciana ciake, ririkana rũciaro rwake, ririkana kanitha waku, ririkana mũthuri wake, ririkana andũ ao. Mũtumia ũyũ ndahera mehia na mawaganu make, ndahera mehia na mawaganu ma Pastor Carol, ndamũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ndamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndanengera na Pastor Carol Njeri moko-inĩ maku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ nĩ ũkwĩgocithia, nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ, hinya waku wonekane, nĩ njũĩ wĩ mũtugi, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndanengera na mũtumia ũyũ moko-inĩ maku, ndanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Jehova, mũririkane, mũririkane tu nĩ tondũ wa wathĩki wake, mũririkane tu nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngai nĩ thengiũ, nĩ ndohora mũtumia ũyũ acokerere ũtungata waku. Nĩ thengiũ nĩ mahinda macio akoretwo ya ICU. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ ndagũtĩĩa we mwene kũheana ũũgĩ macini ici ithondekwo, ona akorwo nĩ macini cia kũguoyohia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndagũthathaiya mũno we ũheaga mandagĩtarĩ ũũgĩ, ũkĩmenyaga matihonanagia nĩ gũthondeka mathondekaga. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakũgoca nĩ tondũ wa mandagĩtarĩ, na ndakwambararia nĩ tondũ wa macini ici. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria moko ma mandagĩtarĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ngĩtĩkia ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ ũrathumbũra ndungata yaku. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ waguo, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ, nĩ ndakũgoca mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ. No Ngai, wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩrĩa wahũrĩirwo mĩtũnda, wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩrĩa wahũrĩirwo mĩtũnda. Ti therũ mũrimũ ũyũ wĩho, mũrimũ ũyũ wa Pastor Carol wĩ hau, ndirĩ na nganja wĩ hau, ndirĩ na nganja mũrimũ ũyũ wĩ hau, ndirĩ na njika kana njiriri ingĩkwĩra mũrimũ ũyũ wĩ hau. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ tondũ mũrimũ ũyũ wĩ hau
gatagati-inĩ ka njaga iria ciothe wahũrirwo, mĩtũnda ĩrĩa wothe watũndirio, iboko iria ciothe wahũrirwo nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũgoca tondũ wa mũrimũ ũyũ. Nĩmenyete nĩ wahũrirwo nĩ tondũ waguo, nĩmenyete nĩ ũthĩnĩkĩire. Rĩu niĩ wĩra wakwa no gũkwambararia na gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũcugurikĩire mũrimũ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkenio nĩ igũrũ rĩrĩ tondũ nĩrĩthikagĩrĩria, tondũ nĩrĩnyamũkagĩria ndakaya, tondũ nĩ igũrũ rĩa ndahoya nĩrĩheaga. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩgocithie Mwathani na wĩke ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Ngai. Njĩra nĩ nyingĩ iria ũgeraga cia kũhonania, wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hamwe nake nĩ kũrĩ arĩa makomete nake ICU na arĩa makomete nake thibitarĩ ĩyo ya Avenue. Ndamaiga moko-inĩ maku. Jehova maririkane. Ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona mĩrimũ ĩno nayo andũ aya marwarĩte ĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩtũnda-inĩ ĩyo wahũrirwo. Maririkane Ngai no mahonie. Maririkane Mũrungu mwene hinya. Ndaririkana arĩa othe marwarĩte marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri wa kũraihu. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie Mũrungu ũrĩ tha igũrũ rĩa mĩrimũ ĩno. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe mĩũru ya kuma kusimu. Ũtumumu ũrĩa tũhũragwo naguo Ngai twehererie. Wonje ũrĩa tũikagĩrio Ngai kĩgongona kĩa matwagũthaitha twehererie. Mĩrimũ ĩrĩa thugundagĩrwo kusimu nĩgetha tũreherwo twĩrigwo, Ngai kĩgongona kĩa matũthengerie. Thengerie mĩrimũ ĩno Mwathani. Hotanĩra Ngai kũrĩ mĩrimũ ĩno Ngai. Ona kĩgongona gĩkĩ hotanĩra Mwathani nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai ndũkareke hunithie, ndũkanareke tũhunithie, tondũ gũkuithia mbeũ njĩthĩ nĩ kũhunithia. Ndegete na ciana ciakwa cia kĩroho. Ũngĩnjigua na ũnjiguĩrĩre tha. Ngai ũngĩnyamũkĩria tu ndakaya. Ndirikanĩra rũciaro rũrĩa rwĩ rwakwa rwa kĩroho, rũrĩa rũtarĩ rwa mĩnua ĩrĩ, rũrĩa rũtataganagĩria, rũrĩa rwĩ rwakwa kĩũmbe, rũririkane Ngai. Arĩa marĩ akwa kĩũmbe, Mwathani maririkane. Mehererie mĩrimũ ĩno ya mĩmitũko. Mehererie mĩrimũ mĩũru. Jehova ehereria kĩgongona gĩa Theophilus Church mĩrimũ. Ehereria kĩgongona gĩkĩ ikuũ. Twehererie ikuũ Mwathani. Twehererie ruo, twehererie ruo. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twehererie ruo Ngai. Twehererie ruo Mũrĩithi mwega. Ciana-inĩ citũ ciehererie ruo. Eheria ruo thĩinĩ wa atumia. Eheria ruo thĩinĩ witũ athuri. Twehererie Mwathani. Twehererie mathĩna maya Ngai. Twehererie Ngai. Turirikane. Turirikane we Mũrungu ũrĩ tha. We Mũrungu mwene hinya. We Mũrungu mwene ũhoti. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndoiga wĩ Ngai. Nĩndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩndagũtũgĩria mũno mwene hinya. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mwene kũhonania. We wohoraga na ũgathũranagia mĩgĩko yothe ya ndaimono. Mĩgĩko ĩrĩa ĩgethũkanĩtio nĩ Saitani ĩrĩa ĩingĩranĩtio nĩ ndaimono. Mĩnyororo ĩrĩa ĩnyitithanĩtio nĩ Saitani nĩgetha tũhingĩrĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmĩthengia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuanga mĩnyororo ya mĩrimũ.
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuanga mĩnyororo ya mathĩna, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuangĩte mĩnyororo ya moritũ maingĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya, we mũthamaki mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai mwene thayũ. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ. Tũkuĩre mĩrimũ itũ Ngai mwene hinya. Twehererie ruo na kĩeha na maithori. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe na mathĩna mothe Mwathani. Ona mĩkosi yothe Mwathani tũthengerie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ndakwĩnyihĩria mũno Baba witũ. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa. Tũririkanĩre arĩa aitũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Tũririkanĩre andũ aitũ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Tũririkanĩre tu Jehova. Tũririkanĩre tu Ngai. Tũririkanĩre tu mũrĩithi mwega. Tũririkanĩre tu we wamũranaga. We ũitanagĩrĩria maguta, tũririkane tu. Ndigithũkania na ikuũ ciothe na mĩtino yothe na mĩkosi yothe. Ndigithũkania na roho wothe na cioho ciothe cia mathĩna. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Othe me moko-inĩ maku Ngai. Othe nĩ wĩra wa moko maku. Magitĩre no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikira kunyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha. Mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo,
ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima thakame-inĩ na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igoro nĩ thũ, igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango
kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩu, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Twahoya Ngai atũhe Roho Mũtheru, na Ngai atũtongorie thĩinĩ wa Ahibirania 7 kwambĩrĩria o hau raini ya mbere. Ngai twahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahoya roho wa ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Ndongoria tũgĩthoma na andũ aku kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kiugo gĩaku. Niĩ ndirĩ na ũgĩ na ndirĩ na ũmenyo na ndirĩ na ũtaũku, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũrutani waku nĩ wa Roho Mũtheru Ngai, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũhe wega wa gũtũigana, tũhe ũtugi wa gũtũigana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtohone twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwehokerwo nĩ Ngai gũkorwo mwĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na mwehokerwo kĩgongona nĩ Ngai gũgĩthambia na gũkĩhata, nĩgetha ona arĩa megũka thutha ũyũ makore gĩ gĩtheru. Rutaga kacibũ gaku wĩhurĩre gĩtĩ ũikare, tondũ nĩwe wagĩkinya tene. Ahibirania na Gĩthũngũ rĩtagwo atĩa Jose?
Hebrews. Ahibirania nĩ Hebrews. Nĩ mũrĩandĩkagĩrwo na Gĩthũngũ. Jose nĩ ũrĩgeragia kwandĩkĩra andũ aya rĩrĩ na Gĩthũngũ to we nĩ ũkĩũĩ Gĩthũngũ. Ndũhana Waithĩra wa Njora, no igua. Ndũhana Evangelist Waithĩra, we nĩ ũĩ Gĩthũngũ. Nĩ ngatho maitũ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwerwo nĩ Wycliffe nĩ 1364. Ngai amũrathime mũno na Ngai witũ amũririkane mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona twandĩkĩrwo na Gĩkũyũ nake Lucy Wanjirũ wa Njoroge, Lucy Mick, ndĩmũĩ marĩtwa nginya maibandĩ gatagatĩ, nake agatwandĩkĩra na Gĩthũngũ nĩgetha igaikio Facebook-inĩ na TikTok-inĩ, na Ngai nĩegũtũteithia tũgatukania lugha. Nĩngenetio mũno nĩ Mwathani na ngakenio mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo njerahũra. Anjerahũra hena gĩtũmi, anjerahũra akĩenda tu njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ũguo njikarĩire njuge Jesũ nĩ Mwathani. O nawe gatĩ kau woya handikachifu wehurĩra waikara thĩ, tondũ rĩu twĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, tũkĩnyitanĩra rĩu na studio cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na twĩ haha nĩ ũndũ wa gũthaitha Ngai atũiguĩrĩre tha, twĩ haha nĩ ũndũ wa gũthaitha Ngai atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguaga ngenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũhuko waku. Igũrũ rĩa mũhuko waku. Nĩ ngũiguaga ngenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca iria ũtigagia waruta gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ngũiguaga ngĩteithio nĩ Ngai ũhoro wa kũrathima nginya maciringi marĩa ũigaga hau karimũ-inĩ kana hau metha-inĩ ta matarĩ na bata. Na maciringi macio ũigaga hau karimũ-inĩ, maciringi macio ũigaga hau metha-inĩ ma change, nĩmo makire kĩrĩma kĩa Njatha-inĩ. Nĩmo makire kĩrĩma kĩa Njatha-inĩ. Na maciringi macio ndaririe na andũ a Kawangware, ngĩthiĩ ngĩmathondekithĩria tũrimũ tũrĩa tũsĩvaga, ciĩtagwo kĩ? Home bank. Hau Lucy Mix nĩ ũgũtwĩra kana nĩcio ciĩtagwo home bank kana ticio. Ngĩmera Ngai nĩ andeithia atĩ nĩ egũtwakĩra kĩrĩma. Na nĩ egũtũhe nginya itanda na ikondoro, ariũ na arĩ ithe witũ. No tũtigwĩka harambĩ ona ĩmwe, ona tũtikũhothithia ikundi-inĩ kana ngurubu-inĩ. No ngĩthiĩ ngĩthondekithia tũrimũ twarĩ hakuhĩ 600 me kĩndũ, na ngĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno. Ngĩheana Njatha-inĩ, hĩndĩ ĩyo 44 ndĩarĩ kuo, na ngĩheana Kawangware, na ngĩtwara kwa Pastor Dan Naikuru, na ngathiĩ ngamahe na tũgakahoera. Na andũ acio nĩ moire maciringi macio mothe makoragwo maiganĩtio kũu matarĩ na wĩra, na makoya mũndũ akaiga 10 akaiga ciringi, na ngĩmahe mwaka mũgima.
Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai nĩmehokekire mũno na magĩcokia tũrimũ tũu mũthenya ũrĩa ndathanĩte. Na magĩcokia tũrimũ tũu twakorirwo twaingĩra mũcimu-inĩ wa corona. Na Ngai nĩanjarĩirie akĩnjĩra mbeca ici woya ndũkahũthĩre ona 10, no gĩcunjĩ gĩa 10 ũkũruta. Ngĩoya mbeca cia Naikuru, Pastor Dani akĩhokeka nacio, ngĩoya mbeca cia Njatha-inĩ, na ngĩoya mbeca cia Kawangware. Ndĩrenda gũkwĩra tũtiacokire mũhuko mwaka ũmwe, tũgĩaka kĩrĩma kĩu, tũgĩaka nyũmba ĩyo rĩu ũmũthĩ nduĩte wabici, tondũ wĩra nĩ waingĩhire, na twamĩakire na kĩndũ 2.8 kana 3.2, na ndirĩ ona ndururu ndongereire, ndirĩ ona ciringi ndongereire. No itanda nĩ ndakĩgũthirio nĩ arata na mattress igĩkĩgũrwo na andũ a Ngai. Ngĩra andũ nĩ ngũmũrathimĩra maciringi macio. Wĩra mũingĩ muonaga ũkĩrutwo Theophilus, tondũ we wĩ mũgeni no wĩcirie mũndũ ũcio nĩwe ũroimire na idea. But nĩ ngocaga Ngai nĩ kũhe brilliant mind ũngĩtũũra ũrĩagĩra ta kothi. Mbeca icio ndacicokanĩrĩria ũndũ ũrĩa wamakirie. Maciringi macio moimire mbeca ũtangĩciria. Mũndũ wahothaga ciringi 50 na nĩatigagia ciringi 10 agacigania hau. Bwana asifiwe sana. Wonaga karimũ gake gagĩtumũrwo mũico wa mwaka ena ngiri 60, ena ngiri 50, ena ngiri 20. Ona ũrĩa ndarutire mbeca nyinyi mũno na niwe ndetereire mbeca nyingĩ mũno harĩ we, ndũkanehoke mũndũ andũ a Ngai. Yoimire ciringi 6,340, ndirĩ ndariganĩrwo, tondũ nĩagire kwĩhokeka. Tondũ athirie agĩthondekithia karimũ ta kau, anyitwo nĩ thĩna kĩrĩa karĩa original. Na ngĩmwĩra karimũ gaka tiko ndakũhete, nĩ gũthiĩ ũrathire ũrathondekithia, tondũ maathani ma mbere ndũrakĩbacanĩrie. Na akĩũra kanitha, tondũ nĩarakarire mũno nĩ ũhoro ũcio. Akĩnjĩra karimũ nĩ karimũ, ngĩmũhe karimũ to karimũ, niĩ tũrimũ tuothe ndaheanĩte he harĩa ndekĩrĩte maka no mũtiamenyire. He harĩa ndekĩrĩte rũũri rwakwa, tondũ andũ nĩ ogĩ. Ngĩmwĩra karimũ gaka gaku tarora handũ hana. Akĩrora, he kĩndũ ũrona? Aca tarorania na gaka na gaka na gaka na gaka. Rũu nĩruo rũũri rũrĩa ndekĩrĩte andũ matoĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaire ciringi ĩyo ũigaga hau ĩ change. Ndũkanaire maciringi macio cokanagĩrĩria. Ndũkanaire ndora ĩyo ĩmwe kana ndora 5 icio ũigaga hau. Bwana asifiwe sana. Ngĩcokanĩrĩria maciringi macio, na ndaheire andũ example ĩno. Ngĩmera kambuni ya Safaricom ĩrirayaga na maciringi maku, ciringi na thumuni, na nduonaga tarĩ mbeca, no nĩyo ciringi ĩyo yaku ĩmwe nĩyo yambatĩirie Safaricom. Ngĩmahe example na Zain, ĩtagwo atĩa Airtel, rĩu nĩyo Airtel. Yacenjirie marĩtwa nginya na tũtimemenyaga wega. Ona we rirayaga na maciringi, ndeiraga maciringi. Ngĩcoka ho ngĩmahe example
na bengi ya Equity. Ngimera bengi ya Equity nĩ yahũthĩrirwo nĩ Ngai gũka kũokoa mũrĩmi mũnyinyi, tondũ nĩyo bengi ya mbere Kenya gũkorwo ĩkĩiga ciringi 50, 30 na no ũrute 100, andũ makĩmĩomokera. Yatwarithirie bengi ici ingĩ nene makiuma nginya na tũburi hau nja gwĩtaga customer kuja, na tene nginya watunyagwo deposit na watunyagwo ledger balance. Tũtarĩ na 5,000 gũkũ ndũngĩhingũra account na ndũngĩiga kĩndũ. 5,000 nĩ ciarĩagwo nĩ bengi. Mabengi nĩ matunya andũ mbeca mũno, na ikĩo namo mahingirwo matwarithirio ihenya. Nĩ Mũgĩkũyũ witũ, Ngai arogorathima Gĩkũyũ mothe nginya makuma mabũrũri ma nanja moimaga na tũburi kũu gũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra gwetha andũ. Haleluya! Nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Nĩ ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca icio ciaku ũiganagio ũguo onaga ta itarĩ kĩene, tondũ nĩcio kũhanda ci cia mbere kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire na kĩrĩa ũgũthiĩ kwambĩrĩria. Iga maciringi macio wega, ũkiuga nĩ mĩaka 2 ũgũkorwo na kamera na kompyuta na laptop yaku. Tiga gũtũhunjĩria na thimũ. Bwana asifiwe sana. Maciringi macio macokanĩrĩrie wega, ũgũre video kamera njega, ũgũre tũmacini twega twa kũingĩra online wega na kũhunjia, na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua aigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanogio nĩ gũtinda ngĩmuona na thimũ hau gagĩkabica gokĩte ũguo straight, na Ngai nĩ akũrathimĩte na wĩna mbeca ũtarahũthĩra, ũrahũthia na ũraira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkae kũira ndorewe mwĩigaga hau, yuriwe mwĩigaga hau, na ndũkae kũira ciringi icio 50 ũiganagia hau, na ũgĩthiĩ na kũu bara ũrathiĩ ũkĩraga andũ ndũrĩ na mbeca. We wĩ gĩtonga kĩnene, wĩ gĩtonga kĩnene, wĩ gĩtonga kĩa magegania. To nginya ũingĩre online wanjĩrĩrie kũhothithia andũ makũgũrĩre kamera. Handa na indo ciaku cia mũhuko. Nĩ Daudi ũndutaga maũndũ maingĩ mũno, atĩ niĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyarara ciringi ona ĩmwe ĩ moko-inĩ maku. Ndũkae kũnyarara change ona ĩmwe ĩ moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga he mũtumia ũmwe twahoire akĩenda, twahoire nake akĩenda kũiga wĩra, akĩnjĩra nĩ ngũka ndute gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra. Ngĩmwĩra oka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta mũndũ ta we wĩrĩtwo nĩ mũndũ nĩ aroka arute gĩcunjĩ gĩa 10 ambĩrĩrie biacara rĩ, ũreciria ararehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca cigana? Githĩ ti ũkinye tene wĩ mũtungatĩri wĩkĩrĩte kora, Mwathani arogocwo, na wĩharĩirie wega, alafu ũkahura metha na ngacibũ ya white, tondũ nĩũramenya mbeca nĩ ikuoneka, nĩ akũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai akĩministra akĩnjĩra thiĩ ũrathima mũtumia ũcio, tondũ niĩ ndĩmũthurĩte na ngamwamũra, negũka na ciringi 80. Bwana asifiwe sana. Nĩcio gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ arĩ na ciringi 800. Agĩũka rĩu niĩ ndĩmwetereire, akĩnjĩra na rĩu rĩ, tondũ ũratwĩrire gũtirĩ igongona inyinyi rĩ, alafu okire atherete wamũrora ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ nowe Ngai anjĩrire ũhoro wa ciringi 80. Ona ndonaga ta ahĩtirie, tondũ nĩ ndandĩkĩte ngarora, ngeciria hihi nĩ ciringi 80,000.
Bwana asifiwe sana. Alafu nĩndathambithĩtie nginya gakari gakwa ka Lexus, ndendaga gũthiĩ taũni gwetha thuti, no rĩu ngĩgĩkora nĩ ciringi 80 na igũrũ nĩrĩo iga na nĩrĩo iga. Wamũrora kuma kĩratũ rĩ, ũkarigwo kana nĩ atĩa kũhana. No Ngai akĩndeithia akĩnjĩra ngwĩrira nĩ ciringi 80, ena ciringi 800. Bwana asifiwe sana. Na nĩma mũtumia ũcio nĩ wa wĩtĩkio, akoragwo Thĩka Makongeni, na tũkĩhoya nake mũno, na ngĩmũrathima na ngoro theru na meciria matheru, na akĩruta ciringi ciake 80, alafu ndongereire ona 10 kana akĩruta o ũrĩa Ngai anjarĩirie. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩndakena ndaigua nĩ ndohokwo. Ciringi 800 aingĩrire ndũnyũ ya Gĩthũrai, agĩthiĩ namo Thĩka, akĩambia kũrũria. Bwana asifiwe sana. Harĩ ciringi icio 80 rĩ, na harĩ ciringi icio 800 rĩ, ũmũthĩ aigĩte nduka nene mũno ya cereal. Ena nginya pick-up yake, egĩragĩra irio, egĩragĩra mbembe, erutagĩra wĩra, na no nithiĩ mũthii kũhingũra wĩra ũcio Thĩka. Ndũkanaire kĩambĩrĩria kĩnyinyi, ndũkanae kwĩira, ndũkanae kwĩhũthia. Tarĩu ndĩrathekirio mũno nĩ mũtumia ũmwe narĩ o mĩtambo-inĩ, akĩnjĩra niĩ heagwo ciringi 7,000. Ndarigwo kagũtũraga wĩra kũndũ kũrutagwo wĩra wa 7,000, no ndĩrakiuga na wandĩkani no gũgũkĩringana. Na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, Bishop, ngũtũmagĩra ciringi 2,000 nginya rĩrĩa ngarĩkia kũgũra plot ya Malindi. Ũngĩmwĩra ĩ kana ca. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwana waku wa kĩroho. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ faith ĩrĩa nayo ararũgama naniĩ. Ũrĩa tũrutĩte ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, rĩu no ũkane, ta njĩra kana no ũrũge kĩci ĩyo. Andũ a Ngai no ũrũge kĩci ĩyo. Ũrĩa tũrutĩte ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, ndiretĩkirie ciringi ici ciakwa 2,000 rĩ, nĩngũngũrĩra plot Malindi. Nĩ mĩario ĩ haha, tondũ nĩngĩrekondaga mĩario yothe. Na ndĩcĩbaga. Ndakwĩra rĩu nĩndetĩkia. Ũtũrutĩte ũhoro wa wĩtĩkio. Ngarigagwo atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo twĩraga Ngai. Mwathani ũhonokio nĩ waku, tũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũira kĩambĩrĩria kĩnyinyi. Ndũkae kũhũthia kana kũnyarara. Ndũkae kũira maciringi macio igagĩra metha-inĩ na mangĩ mekagĩrwo gũkũ tũnyamũ-inĩ tũtũ, ta matarĩ na bata, no mena bata. Niwe wĩhũthagia. Bwana asifiwe sana. Niwe wĩhũthagia na niwe wĩnyariraga. Josa karamu gakwa geko. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩkĩo ndĩrenda Ngai andeithie hote gũkũrathimĩra ũtonga waku na wĩtaũkwo. Githĩ ndwĩtaũkĩtwo kĩroho, tiga kwĩrathĩra maũndũ manyinyi. Tiga kwĩrathĩra atĩ ũkĩingĩra online no nginya ũingĩra na thimũ. Aca, thiĩ ũgũre kamera njega, thiĩ ũgũre thimũ, kamera njega na ka laptop kega. Ambĩrĩria kwĩbangĩra studio yaku. Ũrehũthia nĩkĩ na ũreira nĩkĩ?
we okire mundu wa magegania, we okire mundu wendetwo ni Ngai. Angikorwo Ngai ni atukinyitie haha tukinyitie ariu na ithe witu ri, Bwana asifiwe sana. Ona hau hangi Ngai ni egugutwara utungata-ini, na to ni kwambiriria urambiriria ri, ambiriria wega na Ngai, utwarane wega na Ngai, na ni ugukinya. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathimire undu ucio. Ndirenda tuhoe ni tondu wa utonga waku. Noguo ciera cia moko itaiganaine, noguo motonga maitu mataiganaine, noguo mishara itu itaiganaine. No ona uria wina mushara munyinyi muno ni Ngai urathimaga. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Twanenyerara na tukona ta tutari kindu, no we wi Ngai uria urathimaga tuhera twiri, no ithuĩ metha-inĩ citũ, ikabu-inĩ citũ, drawer-inĩ citũ ciĩna mbeca nyingĩ gũkĩra tuhera twĩrĩ, no tũrakaya tũtirĩ. Tũroiga tũtirĩ. Ona ũngĩtũria tugaga tũtirĩ mbeca. No drawer-inĩ citũ, metha-inĩ citũ kwĩna change ĩkĩrĩte tuhera twĩrĩ. Githĩ we ndũrĩ Ngai wa arĩa me muoyo? Githĩ we tiwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru? Githĩ we tiwe mwene thahabu na betha? Maciringi maya me drawer-inĩ citũ ndametĩria hinya na ndamarathima, makũgocithie Ngai na magũtĩithie, na nĩgetha gũtũre kwĩranagwo ta ũrĩa kwĩranagwo na ũmũthĩ igũrũ rĩa mũtumia ũcio wahũthire tuhera twĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya nĩmerirĩirie gũgũtungata, no mone ta matarĩ na macini cia gũkũhunjia, no mone ta matarĩ na indo cia gũkũrutĩra wĩra, no drawer-inĩ ciao, home bank-inĩ ciao kwĩna mbeca nyingĩ gũkĩra tuhera twĩrĩ. Ũguo ici nĩ itonga ciaku, wĩgocithie na mbeca cia andũ aya, wĩgocithie na mbeca citũ. Tũtikuga rĩngĩ tũrĩ athĩni, tũtikuga rĩngĩ tũtirĩ mbia, nĩ ndarega. Aya nĩmerirĩirie ngari, no marora mũhuko wao gũtirĩ kĩndũ, no metha-inĩ yao ya toro, drawer-inĩ ciao gũtingĩaga maciringi. Ndoimbuthũra maciringi macio marĩ drawer-inĩ matuĩke ũteithio mũnene kũrĩ ndungata ici ciaku Mwathani, no marigwo nĩ atĩa ndĩroiga. No we ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciringi ma andũ aya, igũrũ rĩa mbeca cia andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Matigũkaya rĩngĩ, matikũrĩra rĩngĩ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi ũrĩ tha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku, ndaria kĩrathimo Mũrungu mwene thayũ, ndaria kĩrathimo Mũrungu mwene ũhoti. Tũtikuga rĩngĩ tũtirĩ kĩndũ, tondũ mbeca iria twĩnacio na nĩ nyingĩ gũkĩra tuhera twĩrĩ tũrĩa warathimeire Jerusalemu. No kiuga mũtumia ũcio ahotha ngoro yake, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩ mũtheru Ngai, tũtigũkaya rĩngĩ, tũtikwaria ũhoro wa mathĩna hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwaria ũhoro wa kũhara hĩndĩ ĩngĩ.
Ngai tũrathimĩre hera ici twĩ nacio, maciringi maya twĩ namo. O ũguo mũtumia ũyũ wambararirio, ona ithuĩ twambararie guo Ngai na makĩria. O ũguo mũtumia ũyũ atũire eranagwo, ona ithuĩ no tũgũtũra tweranagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũnjarĩirie ndathime betha ya andũ aya, no atĩ nĩ kũrĩ matataraga nĩ mbeca. Ũnjĩrire ndĩmere macitare, tondũ hera igĩrĩ nĩ ciandĩkirwo kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. No aya mena makĩria ma hera igĩrĩ, no matiratara me kĩndũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa arathimithirie mũtumia ũyũ wa ndigwa, no kĩrũgama kĩgongona-inĩ ũkiuga hotha ngoro yake. Jehova mũthamaki wa thamaki, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Arahũra ũtonga wa andũ aya, na andũ arĩa me haha matunyĩtwo indo ciao, ndameteria gũcokerio indo ciao. Nĩ kũrĩ tũhenetio na tũgakonwo mbeca nyingĩ, nĩ kũrĩ tũhenetio na tũgatunywo mĩgũnda, nĩ kũrĩ tũhenetio na tũgatunywo mbeca. Acio matũtunyĩte, rũcinĩ rwa mũthĩ ndamagithia thayũ, rũcinĩ rwa mũthĩ ndamagithia gĩkeno, rũcinĩ rwa mũthĩ ndaikia gĩthagathago thĩinĩ wao. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Acio mahũthagĩra njĩra ya wara nĩgetha matunye andũ aku, maciringi mao na hera ciao na ũtonga wao. Jehova twamaiga moko-inĩ maku, ĩka ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma, ũkuona nĩ ũtwagĩrĩire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ tha, andũ aya nĩ megwaka nyũmba na maciringi macio, nĩ mekũgũra nyũmba na maciringi macio, nĩ mekũgũra mĩgũnda na maciringi macio, matikae kũmaira kana mehũthie. Wĩ Ngai ũrathimaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩkwĩra ũtũririkanĩre ũtonga witũ, tũririkanĩre ũtonga witũ, ndũkareke ũharaganio na kũrĩa wanohwo na kũrĩa wanathikwo, kũrĩa wanaikio mathandũkũ-inĩ ma andũ aku. Githĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũguũragio ũndũ ũrĩa wĩho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kũrĩa ũtonga witũ ũrutĩirwo magongona ũgathikwo, nĩ ndawĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ maheanire mbeca cigĩthiĩ gũikio tũburi-inĩ nĩ andũ ao arĩa metanĩtio nao. Nĩ kũrĩ andũ maheanire mbeca cigĩkwo maũndũ maũru na igĩthiĩ gũthikwo mĩtĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mbeca citũ itikuoheka, ũtonga witũ ndũkuoheka. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ tondũ wanaguũria. Nĩ kũrĩ wanaguũrĩria atĩ ũtonga wao ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ aku, mawĩroragĩre ũguo na gĩcicio. Nĩ ndohora ũtonga witũ kũrĩa wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ maya nĩ ũnguũrĩirie na wanamaguũrĩria. No ndiamenyaga ũtonga witũ wohagwo nĩ arĩa mũkuhanĩrĩirie nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũtonga wa andũ aya ndũkuohwo nĩ mũndũ, na kũrĩa wanohwo ũtonga witũ nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa wanarutĩrwo magongona, nĩ kũrĩ meriragĩria kũnyita mbeca citũ nĩgetha maciohe, citingĩoheka. Tũcitheretie na tũgaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme, no gĩthiĩ gũcioha nĩwe weyoha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ũhoro ũtonga wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, manathiĩ kũgũra mĩgũnda magatunywo, manathiĩ kũgũra ploti mbeca ciao ikora, angĩ manatunywo nyũmba ciao. Mũthenya wa mũthĩ Ngai ndaikia gĩthagathago kũrĩ arĩa manamatunya indo ciao, kũrĩ arĩa manamatunya mĩgũnda yao. Ndamagithia thayũ o nginya rĩrĩa marĩrĩha thirĩ ũyũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, kĩgongona gĩkĩ wĩgocithie nakĩo, wĩonanie Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ithuĩ tũtigũthĩra Filisti ngano atĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua.
Jehova Ngai kigongona kia matu-inĩ tũtigũtuĩka acehia mĩthabibũ, ithuĩ tũgũtuĩka ene mĩthabibũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndohora ũtonga wakwa kũrĩa woheirwo, ndohora indo ciakwa kũrĩa inyitĩirwo mĩgwate, ona kũrĩa ndĩrekĩrwo mĩhaka ngerwo ndingĩkĩra nĩ ngũkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya kũrĩa mekĩrĩirwo mĩhaka makerwo matingĩkĩra Mwathani, athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ megũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mwene thahabu na betha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ mohaga makoha ngari citũ, nĩ kũrĩ mohaga makoha nyũmba citũ, itikuoheka kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie. Nĩ kũrĩ mohaga makoha biacara citũ, citikuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra maitũ matikuoheka, ũtungata witũ ndũkuoheka, ũtonga witũ ndũkuoheka. Nĩ ndarega Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia na Ngai ũkwĩonania, na ithuĩ tũtikũira nginya maciringi marĩa tũigĩte ndurũwa-inĩ, macio nĩmo megũkũgocithia, nĩmo mekwambararithia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na nĩ twataũkwo tuona atĩ tũrĩ atongu kũrĩ mũtumia ũrĩa wa ndigwa. Tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, tondũ manehokeka na icunjĩ cia 10, manehokeka na mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ mehokekaga na magongona maritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, naguo ũtonga wao ndũkũnyarirwo nĩ mũndũ, ndũkũnyarirwo nĩ Saitani. Ũtonga witũ ndũkũnyarirwo nĩ mũndũ, ũtonga wakwa ndũkũnyarirwo nĩ mũndũ, ũtonga waku ndũkũnyarirwo nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
aromũrathimĩra wĩra wa moko manyu. Ngai witũ aromũririkanĩra ciringi yothe mwethete na thigino ndakareke hurunjũke. Githĩ inyuĩ mũtiĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10? Githĩ mũtiĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10? Kaĩ kĩrathimo kĩa andũ arĩa mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩha? Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa marĩ na maithori mũno nĩ andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10? Nĩ ndarega, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ, ndigakorwo nĩ niĩ berĩte. Ndũbatiĩ gũcaya nĩ indo ciaku kũhurunjũka, ndũbatiĩ gũcaya nĩ gũtunywo indo ciaku. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, tondũ nĩ wetĩkĩra kwamba gũcokanĩria maciringi marĩa ũhurunjĩte ndurũwa-inĩ na wamatua kĩndũ kĩa bata, ona indo icio ingĩ kũu ciĩ mũhĩrĩto-inĩ, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũclaim indo citũ back, and we have to, whether you like it or not. No nginya to claim indo citũ back, na no nginya twandĩke kĩoneki na ndemwa nene ariũ na arĩa ithe witũ, na mũtikae gwĩtigĩra. Ndiagĩte andũ 5 haha mehokekaga wega na 10%. Mehokekaga wega paybill namba-inĩ na namba-inĩ cia thimũ na akaunti-inĩ ya bengi ya kanitha. No rĩrĩ no mũrakaya. Kakiugo gĩkĩ gĩcenjetie. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩticenjetie. Nĩkĩo kĩarĩtie ũhoro wa gũkũma cianangi, anga kũnyarirĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio kĩu ti kĩanangi. Nĩ tũrabatara gũkĩra. Kana twĩ iburi-inĩ rĩa tunyanĩrĩ, wewe ciaku itibatiĩ kũra na ndũbatiĩ gũtunywo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku itibatiĩ kũra. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai anjarahũrire thaithanĩrĩra ũtonga wa andũ aya. Ririkana andũ aya. No ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 7 kwambĩrĩria 1. Tondũ rĩrĩ, ũcio Melikisedeki arĩ mũthamaki wa Salemu na mũthĩnjĩri Ngai. Arĩ na ndebe cigana? 2. Arĩ mũthamaki wa kũndũ gwetagwo Salemu na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatarĩrio wega akerwo atĩrĩrĩ, ti ngai cia Akalidei, ona ti ngai cia mĩhianano. Akerwo atĩrĩrĩ, o Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai, o Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ne mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũthamaki wa Salemu. Tondũ wa ũthamaki wake, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, no thĩnjĩri wake niwe watũngire mũndũ wa Ngai, ithe wa ũthingu wetagwo Iburahĩmu, akĩinũka. Oimĩte mbara, arĩkĩtie kũraga athamaki arĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩwe watũngire Iburahĩmu akĩinũka, arĩkia kũraga athamaki arĩa na akĩmũrathima. Ta thikĩrĩria ũigue.
ningĩ nĩwe wagaĩirwo nĩ Iburahĩmu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Nĩwe wagaĩirwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Iburahĩmu kĩa indo ciothe. Ugai amen. Tarora moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ wendetwo nĩ Ngai Iburahĩmu akĩerekerio harĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, mũndũrũme ũyũ gwĩtwo Melikisedeki. Ngai akĩerekeria Iburahĩmu harĩ Melikisedeki, akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Tarora harĩa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu aruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Mwathani arogocwo. Nĩ mũĩ nĩ ndigagwo nĩkĩ kĩgiaga hunjia. Nĩwona ũngĩaga mwĩyendo, wage mwĩyendo, unakona kanitha wa andũ 20 marute gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, Ngai nĩ akĩrathimaga. Kĩbatiĩ kũrĩha bills na ũrĩe na ũnyue na wĩhumbe wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgekĩra gacati kega ona gũtuĩka ta gaka nĩ gagũkĩheo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona kaheo gakagocithia, waheo gakagocithia Ngai. Gokĩte na ndege kuma Amerika gakagwo gathanje kaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna andũ 20 nĩ ũbatiĩ kũmanage andũ acio financially na ndũkamahatĩrĩrie. Marĩhe bills cia kanitha, ciana inyue juice cia Sunday school, andũ agima manyue gacai. Ũtige mwĩyendo wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10. Iburahĩmu agaire Melikisedeki, naruo rũciaro rwa Iburahĩmu rũkĩamũkĩra. Ono mũthĩ ũyũ tũmwĩtaga ithe wa ũthingu. Kwĩhokeka gwake harĩ Melikisedeki, Ngai nĩ amũrathimire. Ithiĩ kĩrĩa twendaga nĩ ngumo, na gũtũrĩria andũ mathĩna na makandi ũtukũ tũtuona tũke tũgũcerere. Ũngĩrigwo kwanja ũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wa ndini atĩ nĩ ũrĩte mũno nĩ tũrenda gũka gũkuona na mũtungatĩri, mwĩre ndũrĩ kuo tondũ nĩ harambĩ woka gwĩtĩrwo. Matige gũtũgia. Bwana asifiwe sana. Na mokaga gũtũgia ithuĩ, na nĩ ithuĩ moigaga twĩ biacara-inĩ, nĩ tũkanitha tũrĩa twa biacara. O matarĩ biacara-inĩ mendaga tũmathũkũmĩre, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ biacara rĩ tũthũkũme tũkĩinũkagia kwao. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Iburahĩmu akĩruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 moko-inĩ ma ũthĩnjĩri. Akĩruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 moko-inĩ ma ũthĩnjĩri. Na atungatĩri nĩ aritũ, nĩ makũheaga wĩra kanitha-inĩ magakwĩra ũrathimwo nĩ Ngai. Tĩ nĩ wĩra wa Ngai ndũbatiĩ kũrĩhia. Ũngĩkahĩtũkĩra moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ta ũcio, andũ kana mũgeithie tondũ nĩ mũtunyani. Maandĩko marĩtie ũhoro wa mũruti wa wĩra o wothe abatiĩ kũheo mũcara. Ta rĩu harĩ mũtumia wĩho ũndehagĩra tissue kũrĩa njatha-inĩ, anjĩraga kũrĩa athiaga gũtwara tissue, tondũ nĩcio endagia, nĩcio supplyaga. Ngĩona nĩ arehe maita 2, ngĩtũma noke. Ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũrehage tissue? Na rĩngĩ nĩ ciũkaga na bado.
nĩ kwendia wendagia kana nĩ kũgũra ũgũraga ũkarehe. Akĩnjĩra nĩ kũgũra ngũraga, nĩ kwendia nyendagia, na ndarĩgĩte kũrehe ti kũrĩa athiĩte, nĩ ngũmwetha. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩyo biacara yaku rĩ, na nĩ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rĩ, ũbatiĩ kũnyenderia tissue ndĩ ta mũtungatĩri. Akĩnjĩra ĩĩ nĩ kũhanda handaga. Hĩndĩ ĩyo tũtianyitanĩte Kawangware na Njatha-inĩ, nĩ kũhanda handaga. Ngĩmwĩra ca, ngĩmũthomithia, na nĩma nĩ ndaririkana nĩ gũthama thamire, nĩ anjĩrire agĩthama. Ngĩmũthomithia ngĩmwĩra niĩ ndiendete kũheo ũguo, niĩ nyendete kũrĩhĩra kĩndũ kĩu thogora, tondũ Ngai nĩ andathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No ahunjia nĩ mendete kũheo mũno. Mũhunjia no akwĩre mũhũrithĩrie kĩratũ gĩake rangi, hũrithĩrie ndungata ĩno ya Ngai kĩratũ rangi, nĩ ciringi 20, ndarenda kũruta onakĩ. Hĩndĩ ya maithori no ĩgũkinya. Sati ngĩneana sati ĩno kana gacibũ ĩno ĩhũrwo bathi, ndĩhio 10 gacibũ, ndĩrenda o mũcirika arĩhe. Ngĩthiĩ gĩcagi he Bishop ndakanirie mĩtugo ĩyo. Halo, ndathi kuona mami nĩ harĩ ũndũ ũkũmwĩraga, nĩ ũgũkĩnjikĩria cia cukari thiĩ ndĩmũgũrĩre, karĩ maitũ githĩ ti nyũkwa, ndũthiĩ ũmũgũrĩre cukari. Tondũ andũ aya makuithĩtie andũ mĩrigo mĩritũ, nginya ona andũ makanoga. Na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Paulo oigire nĩ kenaga rĩrĩa ngũruta wĩra na moko makwa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Nĩ ndakwĩrire harĩ ndungata o ĩmwe gũkũ gwitũ Gĩthũngũri, ndikũmũgweta tondũ nĩ arataingĩ akwa mũno. Okĩraga rũcinĩ akamera, andũ a Ngai mũiga biũ Saitani arĩme mũgũnda wa ndungata. Andũ makomororoka kanitha ng'ima magathiĩ makarĩma mũgũnda kwa mũhunjia makahanda. Agokĩra rũciũ akoiga andũ a Ngai mũiga mũtungatĩri wa Ngai, mũnabii mũndũ mũnene, ona kabange arĩkagĩrĩria koiga mũthuri mũhunyũku, mũnabii mũthuri mũkũrũ, aikare nyũmba cia ndoro, agakĩrwo nyũmba ya mahiga. Akĩhatĩrĩria kanitha wa Ngai, akĩhatĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. No nĩkĩ? Tondũ kĩarĩ gĩa gũtigĩrwo, na tiwe warĩ mwene kĩgongona, tiwe warĩ na vision. Na andũ arĩa matarĩ na vision igongona-inĩ nĩo mahatagĩrĩria andũ. Mũndũ ũtarĩ na kĩoneki na mũndũ ũtarĩirio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona nĩwe ũhatagĩrĩria andũ. Na ũtuĩrie wone, ona mũndũ wa kwĩhokerwo gũkomishonwo thiĩ ũhunjie kũna, nĩwe ũritũhagĩra andũ, no akorirwo na mwĩto wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Abraham agĩteithĩka nĩ kũgwa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai mũthamaki, na no nginya angĩagũire moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai mũthamaki, tondũ onake wa level ĩrĩa arĩ ya ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mũndũrũme akĩhokerwo moko-inĩ ma mũndũrũme ũngĩ, akĩhokerwo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai mũndũ mũrũme wetagwo Melikisedeki, narĩ mũthamaki wa kũndũ gũkũ gwetagwo Salemu.
akimugaira gicunjĩ gĩa 10. Ariũ na ithe witũ, tondu nĩ mũkwĩhokerwo igongona nĩ Ngai, tigai kũhatĩrĩria kanitha wa Ngai, tigai kũhatĩrĩria andũ a Ngai, tigai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ harĩ ũmũhinyagĩrĩria acirika ake biũ, ũmwendagia igwa acirĩ atakwa na Ngai mũgũthana kĩo mũgongo. Bwana asifiwe sana. Niwe watũngire Ibrahimu akĩinũka arĩkia kũraga thamaki arĩa na akĩmũrathima. Ningĩ niwe wagaĩirwo nĩ Ibrahimu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe. Nake wa mbere rĩ, rĩtwa rĩake rĩataũrwo niwe mũthamaki wa ũthingu. Na wa kerĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Na wa kerĩ rĩ, niwe mũthamaki wa Salemu. Ũguo nĩ ta kuga mũthamaki wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondu no ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtarĩ wa thayũ, kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtarĩ wa gĩkeno, ndũkamũkĩra maguta ma gĩkeno. No ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩ mũndũ wa ngũĩ, ũgũtũra na ngũĩ. No ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ mũmaraya, wagaya ũmaraya. No ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ mũndũ wĩna ngoro nditũ, ũkũgaya ngoro nditũ, ũrĩkorwo maũndũ maku mothe nĩ mairire. No ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũndũ hatagĩrĩria mũndũ, ũrĩkoraga nĩ ũhatĩrĩrĩkire. Nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus andũ a Ngai kũhatĩrĩrio. Marutaga nĩ kwenda, marutaga nĩ thayũ, marutaga nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ niwe mũthamaki wa ũthingu, na wa kerĩ niwe mũthamaki wa Salemu. Ũguo nĩ ta kuga mũthamaki wa thayũ. Na mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ kĩriga, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3, Melikisedeki, atĩ ndarĩ na ithe kana nyina kana kĩruka gĩake. Ta njĩrai ya rĩu, ũyũ ndarĩ Ngai, ndarĩ ithe kana nyina kana kĩruka gĩake, na ndarĩ na kĩambĩrĩria kĩa matukũ make kana kĩrĩkĩro kĩa muoyo wake, no ahananĩtio na mũrũ wa Ngai. Ũcio rĩ, aikaraga mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene. Bwana asifiwe sana. Aikaraga mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene. Ũthĩnjĩri nĩ ũtige gũcenjio, ũrĩithi nĩ ũtige gũcenjio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kanitha nĩ ũtige kũhana tarĩ biacara, mũndũ supply gaticiũ gake, tiga kũmũtunya. Ona kabocererwo nĩ kũmũrĩha, akĩmenyaga nĩ thirĩ na no ũkamũrĩha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ aruta wĩra, tiga kũmũhatĩrĩria, ingĩra ithandũkũ-inĩ rĩu mũrĩhe narĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ndegaga nginya tũkurubu tũrĩa tũcokanagĩrĩria andũ, atĩ hena mũndũ ũrakĩnyitirwo nĩ thĩna arakuithia nyina. Nĩ ndegaga. Ũka kĩgongona-inĩ, baba wa ng'ania nĩ arakuire, tũmũheaga 10,000 icio, tondũ ithandũkũ rĩrĩa mũhothaga nĩ itongu. Bwana asifiwe sana. No tigutinda kuna tufuku na mĩcango.
tondu kuu nikuo andu manyitagirwo ni irumi, tondu nikuo maiyagira mbeca cia kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maturecera ma kanitha makorwo marĩ moru mũno, mahonokaga thikũ nyinyi, ndũkahenio nĩ mũndũ. Nĩ mahĩtithanagia ithabu, hata ũkora ciringi nĩ ũrire ũtekwenda. Kana nĩ ũhĩtithanĩrie ithabu ũtekwenda. Kana nĩ woire mbeca icio nengerirwo wacikia biacara-inĩ, te no gũciruta ũgaciruta, nĩ wathira. Menyerera ciringi ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ũyũ Melikisedeki ndarĩ na ithe kana nyina, na aikaraga mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene. Ndarĩ na kĩambĩrĩria kĩa matukũ make kana kĩrĩkĩro kĩa muoyo wake, no ahananĩtio na mũrũ wa Ngai. Na maandĩko makoiga ũcio rĩ aikarage mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene. Niwe wehokeirwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Iburahĩmu. Niwe wehokeirwo tonga wake, niwe wehokeirwo tonga wa Iburahĩmu gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ wega mũno kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ wega mũno kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiroiga ũguo atĩ nĩgetha, ndirahunjia ũguo atĩ nĩgetha andũ arĩa marũgĩte wale wamefuka ati warudi staki. Ndiendaga kenyũrũri-inĩ. Thutha ũcio ũreciria Ngai ekĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanathaithe mũndũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanaigue thĩna nĩ arĩa makanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, ta thikĩrĩria wega ya 4. Rĩu rĩ ta cũraniai ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũnene, o ũcio wagaĩirwo nĩ mũtigaire Iburahĩmu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria njega atahĩte. Na rĩrĩ andũ a rũciaro rwa Lawi arĩa matuagwo a wĩra wa gũthĩnjĩra Ngai mena rĩathani mathĩtwo kũringana na watho. Atĩ metagie andũ a kĩrĩndĩ gĩcunjĩ gĩa 10 o arĩa marĩ a ithe ũmwe nao, ona gwatuĩka atĩ andũ acio nĩ moimĩte o mũthimo-inĩ wa Iburahĩmu. Niĩ ndĩmwĩtagia gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ tũciaranĩirwo na njĩra ya kĩroho. Ndĩmwĩraga mũrute gĩcunjĩ gĩa 10 kana sadaka kana sacrifice tondũ nĩ tũciaranĩirwo na njĩra ya kĩroho. Na mũrĩ a rũciaro rwa Lawi, na nĩ mũtuagwo a wĩra wa gũthĩnjĩra Ngai. Na rĩathani rĩrĩa mwathĩtwo narĩo nĩ kũringana na watho. Mwathĩtwo kũringana na watho. Atĩ mwĩtagio mũrĩ andũ a kĩrĩndĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na nĩ arĩa marĩ a ithe ũmwe nao, ona gwatuĩka atĩ andũ acio nĩ moimĩte o mũthimo-inĩ wa Iburahĩmu. Ngai nĩ atũteithie. Wĩhokekage na gĩcunjĩ gĩa 10 mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũririkania na gũkwĩra. Na angĩkorwo nĩ ũtunyanaga, ndũkanatunyane gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 6. No rĩrĩ mũndũ ũcio ũtoimĩte rũrĩra-inĩ rũu rwao nĩ arutĩirwo nĩ Iburahĩmu gĩcunjĩ gĩa 10. Ningĩ akĩmũrathima
owe ucio werirwo ciiraniro. Uyu ndari na rurira no ni arutirwo ni Ibrahimu gicunji gia 10 tondu Ibrahimu ni akuranire nuyu. Uyu ndari na andu wao, ona ndari wa muthimo-ini wa Ibrahimu, ona ndari wa kanitha wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. No Ngai akireka Ibrahimu amwihoke. Ithuĩ tuohithanĩtio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroho, tuohithanĩtio nĩ Ngai na njĩra ya ũtungata, tuohithanĩtio nĩ Ngai na njĩra ya kĩgongona. Ũguo tũrĩ ariũ na aarĩ a ithe ũmwe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 7. Ĩndĩ-rĩ, hatirĩ nganja atĩ nĩ ũrĩa mũnyinyi ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. Ibrahimu akirathima Melikisedeki kĩgongona-inĩ kana ũrutini wa gĩcunjĩ gĩa 10 amũrathimaga tondũ nĩwe mũnene. Ithuĩ tũthiaga vice versa. Ithuĩ nĩ tũthiaga vice versa. Twendaga kũrathima arĩa anyinyi. Ta rĩrĩa ndathiĩ kwĩ my bishop thiaga kũrĩ we direct, ngamũkora ngamwĩra ũrĩa ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo nĩ kĩa ũrĩa mũnyinyi akĩrathimwo nĩ ũrĩa mũnene. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Na ha ũhoro wa Alawii-rĩ, nĩ andũ a gũkua marutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10. Na ha ũhoro wa mũndũ ũcio-rĩ, kĩrutagĩrwo ũrĩa woimbũrirwo ũhoro wake atĩ atũrage o muoyo. Ũguo no ta kuuga atĩrĩ, atĩ onake Lawii ũcio ũrutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10-rĩ, we mwene nĩ arutire gĩcunjĩ kĩu na njĩra ya Ibrahimu, tondũ arĩ o mũthimo-inĩ wa ithe hĩndĩ ĩrĩa Melikisedeki amũtungatire. Tathoma raini ya 11. Rĩu-rĩ, ũhoro ũrĩa mũkinyanĩru kũna ũngĩakĩonekire na njĩra ya athĩnjĩri Ngai arĩa a mũhĩrĩga wa Lawii-rĩ. No igo mũthĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa kĩ? Wa Lawii, ũrĩa ndĩmwĩraga ũhoro waguo. Nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩareheirwo watho na njĩra ĩyo. Kaĩ gwakĩrĩ na bata ũngĩ ũrĩkũ atĩ gũkĩre mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki na ndatuĩke wa irũngo rĩa Harũni? Bwana asifiwe sana. No na athĩnjĩri Ngai nĩ agae. Nĩ kũrĩ wa irũngo rĩa mũndũ gwĩtwo Melikisedeki na nĩ kũrĩ wa irũngo rĩa Harũni. Nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii na nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai full stop na nĩ kũrĩ Alawii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũkua. Nĩ kũrĩ magongona andũ akuo marutagĩrwo. Mũndũ akua ndarutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10. No ndini-inĩ nĩ mũrĩhagio. Na mũkerwo mũndũ ũyũ-rĩ, nĩ ararĩ na gathirĩ ga ceci gakena, na nĩgetha tũmũthike-rĩ, no mwambire mũrĩhe gathirĩ gaka. Mũndũ ndarutagĩrwo gĩcunjĩ egũkua. Nĩ mwaigua. Ũngĩkaigua ũgĩtio thirĩ wa cũcũ wanyu kanitha-rĩ, tigana nao. Akaba ũke ũnjĩte ndĩmũthike. Mwathani arogocwo. He mũtungatĩri ũmwe woigire ndegũthika my father. Anga atĩa. Nĩguo arĩ wa kũrĩa Kamae. Anga ndekĩte atĩa. Ngĩmwĩra reke ngĩkwĩre ti mũritũ. Na ndingĩthitangwo nĩ gũthika mũciari, ngũmũthika ta mũthĩnjĩri Ngai. Ndiragũthaitha.
Bwana asifiwe sana. Tondu athĩnjĩri Ngai manenda kũgia andũ na mathirĩ ma andũ makua. Makanitha manenda kũgia andũ na mathirĩ ma andũ makua. Nĩ andũ a gũkua marutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ wa gũkua no arutirwo gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũkuũ no arutirwo gĩcunjĩ gĩa 10. Mokire na makiuga nĩ tũkũgia ũyũ. Githĩ ndathire Nairobi kũhunjia kuo? Agĩtũtiga gũkũ tũtikũmũthikĩra ithe. Nĩguo moigire. Magĩũka na athuri a kanitha kwanja itũũra rĩrĩ ndĩ. Na no ndĩmonaga na tũtatũ wao. Noka makĩnjĩra rĩu gĩthirĩ mũhunjia gĩthirĩ. Nĩwamenya rĩu gũkũ kwĩna mathirĩ mahana na matatarie. Baba wanyu gũkĩrĩ ceci atarutĩte ya mweri mũna. Nĩguo ndatarĩirwo. Ciatarwo rĩ, ciokaga ngiri 9 kana 100. Tondũ baba witũ nake ndakĩrĩ mũruti ũguo mũngĩgĩciria. Baba witũ nĩ arĩangaga mbeca cia kanitha. Ngĩmera nĩ nding'ũri mũrenda kũgia rĩrĩa akomete na nĩ aciarĩte. Na aciarĩte mũthĩnjĩri Ngai o ta inyuĩ. Kwanja mwega kũmũkĩra ti mũritũ. Ndameria my father ti mũritũ. Nĩ ngũmũthika, nĩ ngwĩthikĩra baba. Na ngiuma ngĩthiĩ makiuga ũcio oiga atĩ. Makĩrana atĩrĩ ũcio oiga nĩ oiga. Ngĩmwĩra kũu mũgoka ta arata na mũgaikara itĩ iria cia kũrĩa mwĩhĩrĩto-inĩ. Kwanja mũkaigĩrwo hema yanyu. Arata Bishop Gĩthirĩ. Arata Pastor Gĩthirĩ. Na ndakwĩra ũguo nĩguo gwaikarire. Rĩu macoka gũka maconokete hanini. Mũrũ ithe witũ no amenya tũtirakĩrĩ na ũru na andũ a Ngai nĩ akũrekanĩra. Ũkaheo verse 2 cia Bible. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩheaga ndaimono ya ndini. Nĩ ithuĩ tũmĩheaga. Na nĩ menyaga nĩ mũrĩ guoya. Tondũ mũtiũĩ maandĩko no rĩu nĩ mũmenyete. Rĩu nĩ gwathwo mũrathwo. Rĩu ti gũthaithwo na inyuĩ ndiramũthaitha Mary Ndirango na Selina Kanume. Nĩ mwaigua nĩ kũmwatha ndiramwatha guoya ũthire. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra mathiko macio ma baba witũ mokirwo. Andũ mokaga magoka nginya mũthenya ũyũ ũngĩ. Kwa baba wa mũhunjia. Alafu gĩcoka gwĩtuĩka nĩ oigire ti mũritũ. Nĩ mokaga kuona ũcio ugire ti mũritũ no. Agĩkorwo nĩ kamũndũ gaceke. Gatangĩihũria nyama mũkuha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Thirwo-inĩ guoya. Thirwo-inĩ guoya. Noguo nĩguo kwarĩ. Na gũtiarĩ kũhũthũ. Githĩ ndetuaga mũgonoki. Bas nĩ twamũnyitũkia. Wanyitũkia ũ. Wanyitũkia ũ. Thĩna waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Ũguo no ta kuuga atĩrĩ atĩ onake Lawi ũcio arutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 rĩ. Gĩa 10 rĩ. We mwene nĩ arutire gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 na njĩra ya Iburahĩmu. Tondũ arĩ o mũthimo-inĩ wa ithe hĩndĩ ĩrĩa Melikisedek amũtungatire. Rĩu rĩ ũhoro ũrĩa mũkinyanĩru kũna ũngĩakĩonekire na njĩra ya athĩnjĩri Ngai arĩa a mũhĩrĩga wa Lawi rĩ
nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩareheirwo watho na njĩra ĩyo. Kaĩ gwakĩrĩ na bata ũngĩ ũrĩkũ atĩ gũkĩre mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki na ndatuĩke wa irũngo rĩa Harũni? Nĩ ũndũ rĩ, irũngo rĩa athĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo, no mũhaka watho naguo ũgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Irũngo rĩa athĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo, no nginya watho naguo ũgarũrwo. Nĩ ngwenda ũnyite hau. Niĩ ndigarũrĩte watho wa ũthĩnjĩri, nĩ inyuĩ mũragarũra. Ndũgecirie harĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka mũnene. Ngũrorete ũguo, nĩ nyambaga kũhe mũndũ time. Ũkeruga, ũkahĩa, ũgeteng'ũra, ũkeihũra. Weihũra rĩ, Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ndũbatiĩ kũgarũrwo, ũthĩnjĩri ndũbatiĩ kũgarũrwo, ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo gĩtibatiĩ kũgarũrwo, na kĩngĩgarũrwo no nginya hakorwo harĩ na watho wa gũikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na kĩgongona ndiũĩ kana nĩ ũramenya kĩgarũragwo nĩ ageni na andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ. Nĩũĩ wĩra wa Ngai ũthũkagio nĩ andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ. Nĩũĩ inyuĩ gũtirĩ kĩgongona ũngĩthũkia tondũ nĩũĩ watho na nĩwĩthomeire maandĩko. Nĩũĩ, nĩwona kanitha ũrĩa warĩ, nĩ ũrĩ na ũũgĩ waguo, nĩ ũrĩ na ũmenyo waguo, na ndũkanaũnyarare. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaũnyarare ũrĩa wendagwo ũnyarare. Nĩũĩ ona kuohorwo kuma ndini-inĩ, ti kuga atĩ nĩtũtahikĩtio. Maũndũ marĩa twanameria mothe ma ndini, Mwathani arogocwo. Ũririkane no Ngai gũtũiguĩrĩra tha, ũririkane no Ngai gũtwenda. Bwana asifiwe sana. Ũririkane no Ngai gũtũnyita guoko. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa andũ moranagia nĩ icunjĩ cia 10. Nĩ ũramenya ũguo? Kĩrĩa andũ marũagĩra makanitha-inĩ nĩ sadaka na mĩhothi. Nĩkĩo gĩtũmaga ona gwĩ kũndũ ta rĩu ingĩthiĩ ũkore namba ciaku nĩ irahumbĩrwo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. To kĩrĩa kĩrarũĩrwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩrĩa kĩrarũĩrwo nĩ mbeca. Ũthĩnjĩri Ngai wa mbeca ndũtũraga, ũcainaga ihinda inyinyi mũno. Ũtungata wa mbeca ũcainaga ihinda inyinyi mũno. No kiugo kĩa Ngai gĩtũraga na gĩtirĩ kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩrĩro, na gĩtũraga gĩcainĩte. No tungata ũrĩa guo ndũtungatagwo nĩ ciana, ũtungatagwo nĩ athuri ene kĩhumo, ũtungatagwo nĩ atumia ene kĩhumo. Ndiũĩ kana nĩ mũkũnyita. Gũtirĩ watho ũkĩte wa kũgarũra kĩgongona ũrĩa ndahandĩte. Gũtirĩ na gũtirĩ ũgũka. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũranogio nĩ gĩthirĩ, uma na thayũ thiĩ wambĩrĩrie kanitha gaku, ndũkũrio nĩ mũndũ. No watho wa Ngai ũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũtariĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrũmĩrĩrwo ũrĩa gĩtariĩ. Ndũngĩthiĩ kũruta ũrũme kwa Hira Mũgathondu wĩ mũndũrũme, ũkore kambuni yake nĩ amĩambĩrĩirie na amĩrũgamĩte, coke ũingĩre kũu tondũ nĩ waheo wĩra wa kũhata, coke wambĩrĩrie kwĩgangara, egũkũruta ihenya. Mwathani arogocwo. Kindĩriai kiugo kĩa Ngai, kindĩriai wega-inĩ wa Ngai, na tiga gwĩtua mũnene gũkĩra ene wĩra. Ũkũmaka mũno ũgĩconorwo mũthenya barici. Tiga gwĩtua mũnene kũrĩ Ngai ũrĩa watwĩtire. Tiga gwĩtua mũnene. Bwana asifiwe sana.
kuri Ngai uria uheanaga ũhoti. Tiga gwitua munene kuri Melikisedeki. Te kwina ũthĩnjĩri wa Melikisedeki na ũthĩnjĩri wa Haruni, kana mũtiaigua maandĩko. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai agitĩre ũtonga wanyu, ndũkanae kwagaga. Ona kĩgongona kĩngĩ koima mbara kũrĩa twanatungata ndini-inĩ, biacara yaku ndĩkanoime mbara. Kĩgongona kĩngĩ kagĩa njatũkano, ũtonga waku ndũkanatũkane. Tondũ nĩ kũrĩ na ũthĩnjĩri wa Melikisedeki na nĩ kũrĩ na ũthĩnjĩri wa Haruni. Na Melikisedeki arĩ mũhano wa mũrũ wa mũndũ. Nikĩo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu ehokeirwo nĩ Ngai kumĩrania ngoro na Melikisedeki, arĩ mũthamaki na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa thamakaga itũra rĩu rĩa Salemu, akĩmwĩhokera gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Na akĩmwĩhokera gĩcunjĩ gĩa 10, na ruo rũciaro rwake rũkĩrathimwo. Isaka agĩtĩkĩrĩka, na Isaka agĩciara Esau na Jakubu. Rũciaro rwake rũgĩthiĩ rũtheremete ũguo, nĩ harĩa kĩhumo-inĩ kĩa ũruti wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Melikisedeki. Mũthuri mũgĩ ndaregagĩra nyũmba ya mũndũ, no mũthuri kĩrimũ enyitagĩrĩra irinda-inĩ cia atumia, enyitagĩrĩra maritho-inĩ ma atumia. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akĩmenya ndikwĩnyitĩrĩra handũ hatarĩ na Ngai, ngwĩnyitĩrĩra harĩa hena Ngai, nigetha nginya na rũciaro rwakwa rũrathimwo rũtikae kũrumwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau nĩngenaga mũno, no nĩ ndamũkanirie my brother Njũgũna. Njũgũna na kũrĩ na irugo mũkoraga riko na atumia, ngĩmwa we nawe nĩ gũcambithia thuri. No nĩ nĩkĩ? Tondũ ndarĩ ona mathabiga, ndareretwo nĩ mathabiga, ũguo naga arĩ ũndũ wa magegania. Onago nagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũikara riko magĩthambia itũngũrũ magathambia nao. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩta ngũma we brother, mũndũrũme ikaraga ta mũndũrũme. Ona niĩ ndiakorire andũ acio, no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, Ngai agakũmba. Menyerera ũtonga waku, menya gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrutĩte harĩa kĩagĩrĩire. Menya maciringi macio ũhurunjĩte nĩwe ũhurunjĩte ũtonga waku. Menya ũthĩnjĩri ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Melikisedeki, mũndũ toĩkaine rũgano rwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rora harĩa ũnyitĩrĩire. Rora harĩa ũgereire. Nĩ ndegete ariũ na ithe witũ ũhoro wa indo cianyu kũhurunjũka. Nimesimama. Nĩ ndegete ũhoro wa thigino yanyu kũhurunjũka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndegete. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue line ya 13 thĩinĩ wa Hebrews chapter number 7 verse 13. Tondũ mũndũ ũrĩa maũndũ macio meranĩtwo nĩ ũndũ wake oimanire na mũhĩrĩga ũngĩ, waigua, ũrĩa gũtarĩ mũndũ waguo ũrĩ atungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ.
ni kuri andu mahana kiubuthuki moibuthuka goguo magoka makiatha kigongona ina makehe maritwa no gutire mundu wina rugano no we wina rugano rwate ni urutitwo no karutika tondu arutwo Jesu Kristo moibuthurirwo ruwi na Zebedi ndari wa muhiriga wothe njeri no ari wa muhiriga wa Jesi moimete haraihu we ni tuguthoma uhoro wa genealogy yo. Bwana asifiwe sana. Uguo Jesu akiingira akima request oka nigatuma utwike mutwike ategi a andu makiuga ni twetikira no magitikira guikara thi magoro-ini ma Jesu Kristo makirutwo o nginya makigacira matiari ya kihumo gya kwendeka matiari ya kihumo gya uthinjiri no thutha wa kurutwo na kuruteka na gwathika na kwaga kunyarara mwathi wao makihokerwo nginya makanitha. Petro agituo ihiga. Bwana asifiwe sana. Aria angi makiheo hinya wa kuhonania makiheo uhoti wa kuhunjia to ni metikirire kuruteka. Maundu macio meranago na ndoya kunyitira kigongona no manyitirire no kugwanira ithi Jesu Kristo ndagia gwithiria kanitha no Petro wao fasanitio karorana hamwe agikana Jesu akioya gombo agitinia gombo gutu tondu ni wakurutwo na kuu ni wakuma na kuu. Bwana asifiwe sana. Ndikani turatwarana no kihumo gyo thamaki na gyo thinjiri kioimite iguru kuri Ngai. Aya moirwo monagia Jesu uhoro ona nginya ni maruagira onene to uria muraruwira umuthi makanitha-ini we tondu toigwa ni urathiri gituonie munene witu uritinda hau gitwira ni uguthii ndutuonie munene ithuĩ tukuigano ithuĩ tutakina uhoro icoka macokeri icokia ihoreru wenda gutwika munene winyihie wathike utungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo methaga prefect na Jesu emuoyo no Jesu ndethaga onene Jesu ndethaga ngumo tondu ni wa kihumo gia kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni aturirikane ari na rithe witu menyerera hari uhetwo wira ni Ngai ruta na witikire gwathika na witikire kwinyihia. Menyerera wako wi mundurume ikara ta mundurume wacha kukaa kama mama wako wi mutumia ikara ta mutumia watu wa gutwika jabaki ti mundurume ratindagu akirira kiuga woire uturoreta kunirwo mwathani ni twagothwo mugongo ni ithuĩ acio turoreta kuguthwo matu tene wetereirwo tongori. Bwana asifiwe sana. Take gucokerere laini no ya 13 nigetha unyite na uigue tondu mundu uria maundu macio meranitwo ni undu wake oimanire na muhiriga ungi uria gutari mundu waguo uri atungatira Ngai kigongona-ini. Ona ndu watungatira Ngai kigongona-ini ni guthi urathie wirutite no karutwo kurumia mathani no karutwo kurumia kigo kia Ngai no karutwo urume tondu ko he mundu wekiritwo urume ni Jesu Kristo ni Petro naona kiruta ruhiu njora ni uri omitio mutwe ni mwathani tondu endete Jesu na ngoro yake yothe. Mundu nginya wakumaga urathi mundu wakumaga urathi
Petro ati nĩ kũhũthĩire mũrũ wa mũndũ akunyanĩrwo anyitwo. Petro akuiga ahũrwo. Imagine mwathani akĩhũrwo, atuĩrwo mata, ahũrwo na kĩboko kĩnya. Petro mwathani maũndũ macio matikana gũkore ore macio maũndũ matikana gũkore ore ti kwenda, nĩ wendo mũingĩ. Jesu akĩmwĩra coka thutha wakwa Saitani, nĩ ũndũ we ũrĩ mũhĩngithia, tondũ nĩ roho mũũru wahiũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eterera, rekei tweterere tũgimare kĩroho. Na nĩ ũĩ ũngĩaga kũgimara kĩroho kwĩ mbara ũngĩambĩrĩria na ndũngĩrĩkia. Reke ngwĩre ndũngĩrĩkia wega na ndũngĩthiĩ haraihu, na ndũrĩ mũrume nĩ mũndũ, ona ndũrĩ mũriye nĩ mũndũ, ona kũrĩ mũndũ mũtangĩrũa nake kĩroho. By the way, tau nĩ ciana ciothe cia Theophilus cia kĩroho, ndiye mũndũ ingĩrũa nake kĩroho. Hakuna mtu wa kupigana naye mahali hapo. Niki ndingĩorota onao. Maandĩko moigĩte ciana cia mũthuri ikĩrũgarũga werũ-inĩ nĩ ta ciana nyingĩ mũno, nĩ kũrĩ gategaga karĩa kangĩ gakagwa. Ũguo mũthuri ũbataire gũkorwo wĩna ũũgĩ mũingĩ. Ona ingĩũkĩrĩrwo nĩ ciana ciothe cia kĩroho, hatirĩ ingĩorota, hatirĩ ingĩruma ona ũmwe. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ hakwa nĩguo njugaga, na ndirĩ ingĩthinĩkania. Ũũ kana ngũgeithie nginya cia gĩthũri, na nĩwe ũranjarĩrĩra ũtukũ, na ngũgeithie high five na ngũhagi wega, na kũũria ũrĩa ũkuo mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩa ũkuo mũrũ wa ithe witũ, nginya wonage ta ndĩ mũkĩĩgu. Ti gũkĩĩga. Mũciari ndarũaga na ciana, nĩarekaga ithake mũbira ciarĩkia rĩ, no cirĩinũka gũkoma. No ciana cianake cikare ta ciana cianake, ciana cia airĩtu cikare ta ciana cia kĩ? Cia airĩtu. Mwana ekora kũndũ mũrathinĩkanio. Niĩ no ngĩnũma gwĩtagwo mũkonyo. Ndiũĩ kana mũkonyo nĩguo ũkĩrĩruo, ndingĩgwĩka ũũru ona ũngĩtinda hau. Ona ũngĩtinda hau ndingĩgwĩka ũũru. Tondũ nĩ gũkũũrwo ngũũrĩtwo. Na nĩ njũĩ ruo rwa kĩhumo gĩa kĩgongona. Ndingĩgwĩka ũũru. Na ngũgũthekia biũ wone nginyagia go rĩrĩa itarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanathinĩkanie rũciaro rũrĩa ũciarĩte na roho wa ma. Wagĩciaraga rwakĩ? Njoke nyambate kĩrĩma igũrũ ndĩrũrumĩre kuo. No roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ nĩ ũkũmagwo. Ngai arogũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ndorotaga ciana ciake cia kĩroho, na ndũbatiĩ. No ũninithie generation to generation. Ona mangĩgwĩtĩra magwĩtĩre atĩa, ona mangĩhaica ha igũrũ manyanĩrĩre ho, ndingĩmaruma. Nĩ akaharũrũka ngamũũria kũhana atĩa brother, ũrĩ o kuo? My sister, ũrĩ o kuo? Wĩ mũhoro? Ngeithi cia nabii nĩ wĩ mũhoro? Kotoro na Joramu agĩtũnga Jeho akamũũria kwĩna thayũ, akamũũria wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ we nawe, na ndoka kũnina ũmaraya wa nyũkwa na ũrogi wake wothe ndĩũharaganie. Ndingĩcokia ũguo. Ona gũtarĩ thayũ, ke kũgĩa thayũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Na ũgaikaraga ta wĩ mũkĩĩgu. No ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Ũthĩnjĩri wanathinĩkania ciana, wanaga kũgitĩra ũtonga wa ciana.
na rekei ndimwire he hindi mwe ndirakumirwo ni muhunjia umwe na ndagomire to twindu ndagomire na njira ya uru akinjira uguo regaga na mioyo ya andu aku no karega na ikuo kigongona-ini kia Ngai ni ndonaga ugika undu wa urimu muno ndonaga uri umwe wari akigu muno no ni hindi njukite kumenya ni atia augaga ni hindi njukite gutaukwo ni atia waragia. Bwana asifiwe sana. Tondu thijiri wa Melkisedek umite guoko-ini kwa Ngai na ndwigumagirwo ndukanegumia undu na ni uri bebe tathiraga tariu ringi muigua tariu ringi kehuthire Nancy Kamau aigua ni tatarenda kunyona no ni aracuthiriria ni tatarenda kunyona to hena beba ya Ngai nayo ndungithengia iyo no ngihaka mundu ndoro no muikie siwejini ndithengaga oimagira agethamba tumaitho akona njira akahota guthie agathie haria heca wagethamba wega na wira ugathie na mbere. Bwana asifiwe sana. Riria uthinikanitio muno riria uikitio muhu-ini muno niguo riri wa Ngai wonekaga uguo riria unogete muno ni guteng'era niguo itu rihumbaga mundu wa Ngai na ira niguo ndirathomeire andu ana nyuki kigo kiria turathomire Pastor Lucy ni joy hau ni guturirikania ni kiriko. Bwana asifiwe sana. Andu ni maikare thiini wa itu tondu guikara thiini wa itu ni hora igwira mugambo wa Ngai no riu andu me thiini wa kigongona na kigongona ni kihumbe ni riri wa Ngai no gutire mugambo oroka wa Ngai gwita mundu na ritwa na ti andu othe metagwo tutingeterwo nawe kigogo ndukoiga ati wi mwite kigongona-ini gia Theophilus ya Ngai kata ni wira uhetwo ni gukommission ukommissionagwo nie mwite Theophilus hau mutikahitithanagie sawa sawa andu a Ngai we ona we nduri mwite Theophilus nie mwite Theophilus ngagukommission ni ndirango rugamirira na kou Massachusetts rugamirira na kou Boston uko gituhoera Ngai atangigitana fieri na ndigikuite wetwo na ndikuite nawe wi maundu korenda kuhuta wira tene ate. Bwana asifiwe sana. Kana urenda kunjikia irima. Haleluya. Turi urutani-ini kigongona gitiri na fieri ono ngikorwo urarota iroto kenda muthenya ni ciaku nduri rakinyira gutuika munabii wa kigongona gia Theophilus tondu nie Ngai ehokeire muthigi for now na weterere ndikie wira na ni uguikaranga tondu ndina miaka ingi 90 ndigitie na katiba iria ndacenjirie ngiuga gutire kuritaya kwa hunjia thiini wa Theophilus Church na ngimitua legal document. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko atiru gathi ugakora kundu ndu mangathitie thiini wa Theophilus Church thi othe handu ya aruma gutire munabii ungenenie na akoni hariri oimire na wone ndungibuta wira ni no ningikubuta. Haleluya. Oya nduri handu ikaine thirikari-ini. Haleluya. Gutiri kigongona kiria na fieri Ngai ndari ehokera kigongona na fieri na Ngai ucio uramwihokera ri kana angikwihokera ni ngurigwa atiri hi ka Ngai aracenjirie ati nawe uretwo ni ndiretwo na Nabii Joel ewe nawe ndiretwo na Nabii Jeremia ni ndihokeirwo Theophilus 44 ni ndihokeirwo Theophilus Njathaini ni ndihokeirwo Theophilus Naikuru
Bwana asifiwe sana. Nake guku ureita pioneer John Githiri no ni nabii JG Nding'uri te kai Paulo akiriu kai Apolo akiriu ithuĩ tũrĩ Apolo ndĩndũ akiona ũthĩnjĩri Ngai wa Melkisedek no thamaki no ũthĩnjĩri wa Haroni. Bwana asifiwe sana. Rĩu tigai gũthikĩrĩria andũ na tũnua twao. Rutwo kiugo kĩa Ngai ũrutĩke. Theophilus ĩna mwene na itakũhete wĩra ndikũhete. Itakũhete wĩra ndikũhete. Ithe ndiraheire Mwai Njirũ na nĩ gwaka maraka. Na ũkamũhe nginya mũgũnda. Mwai macio maratathi tondũ ndirĩ no hinga. Bwana asifiwe sana. Pastor Monica, Nyambura, niwe wĩkũrĩa 44, macio maratathi. Pastor Dan, Karaja, niwe wĩna Ikuru, macio maratathi. Utajira no cio ngĩũragĩũka kuga. Tito thiĩte kũhenio nĩwenderio mũgũnda nĩ mũndũ na ndakũne title deed. Na agakwĩra mĩgũnda ĩna goro mũno. Nawe koiga nĩ wagũrire mũgũnda na ndũrĩ marũa. Tutige kwĩhenia. Ona tiga tũrĩ ahonoku. Tũngĩina tiga kũhenia igoti mũrata. Kei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Naguo ũhoro ũcio tũkwaragia. Thĩinĩ wa 15. Naguo ũhoro ũcio tũkwaragia. Watuĩka muumĩru o makĩria. Kũngĩũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũhanaine na Melkisedeki. Rĩa nyũrĩro igo ũguo. Ta nĩtwandĩkĩrwo rĩa Gĩthũngũ. Rĩu ta twandĩkĩra rĩa Gĩthũngũ. Jose nawe twandĩkĩra rĩa Gĩkũyũ. Tigai thĩna. Tigai mbara. Mwĩhokekei kũruta wĩra wa Ngai. Atĩ naguo ũhoro ũcio tũkwaragia watuĩka muumĩru o makĩria kũngĩũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũhanaine na Melkisedeki. Ũngĩenda kwaga gwathwo nĩ niĩ thiĩ ũkambĩrĩrie kanitha waku na hau. Ũngĩona ndĩ mũũru njeherera tondũ niĩ ndingĩgĩkweherera. Alafu ndũrĩ kũndũ ũngĩthitanga. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũthĩnjĩri na tũirigĩre indo citũ. Tũirigĩre icunjĩ citũ cia 10. Bwana asifiwe sana. Atĩ naguo ũhoro ũcio tũkwaragia watuĩka muumĩru o makĩria. Ũngĩenda umĩre nĩ ũkumĩra. Kũngĩũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũhanaine na Melkisedeki. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũrĩ mũtino atheru othe arĩa maiguire ũhoro makenda kũwĩhia arata Ngai ta iguai ona mũmenye ũthĩnjĩri ti mũtugo kana kwĩrikithania. Ũthĩnjĩri ũrĩ ruo nĩ ũrĩ maithori maitagwo nĩ arĩa atheru maya kwĩhia thĩ. Atĩ maithori mangĩitwo nĩ athĩnjĩri Ngai no mehie thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihoro ũyũ rĩu naguo Mwathani watũhe-rĩ umire kũ? Githĩ to waku? Githĩ to wa gũgũteithia? Kaĩ hoima na ngoro ĩgũthugundĩte ũru?
ndahera mawĩhia na mawaganu ma ngoro yothe gũthugundĩte ũru. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma ngoro yothe gũthugundĩte meciria mathũku. Mũhapa ũyũ ũrakĩritũha mũno na ũkaneneha mũno. Na nĩ wa mbara. Kamũina mbara ngoro-inĩ cianyu andũ a Ngai. Kamũina mbara meciria-inĩ manyu andũ a Ngai. Na ndiũĩ. Ngai no ahithe ndundu ta ũrĩa ahithire Elisha hĩndĩ ya Elijah. Ngai wakwa ndangĩhitha ndundu. Bwana asifiwe sana. Atĩ naguo ũhoro ũcio tũkwaragia watuĩka mumĩru o makĩria kũngĩũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũhanaine na Melikisedek. Na ndatuo mũthĩnjĩri Ngai kũringana na watho wa kĩmwĩrĩrĩ, no kũringana na hinya ũrĩa umanaga na muoyo ũrĩa ũtangĩninĩka. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ndĩrarigwo kũrĩa tũrĩ, no twĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtangĩninĩka. Na ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtangĩninĩka rĩ, no tangĩthira rĩ, ndũbatiĩ kũnina andũ aguo kĩũmbe. Angĩkorwo ndingĩninĩka rĩ, ndibatiĩ kũnina ndungata ici cia Ngai. Ndibatiĩ kũhũrithania ndungata ici cia Ngai. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩkwenda gũikarĩrwo thĩ. Na nĩ ndarĩringĩrĩrio mũno ũtukũ. Ngũkĩra ngakora na ũrĩa ndĩrenda gũthoma. Ngũkĩra ngakora na ũrĩa ndĩrenda gũthoma. No Ngai akĩrĩ mwega. Nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩninĩka. Ũhonokio ũcio waku ndũngĩninĩka. Ũtonga ũcio waku no ũngĩgeria kũharagania ndũngĩharagana. Tondũ ũrĩ ũthĩnjĩri inĩ ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩ mbara hihi na ndiũĩ? Kaĩ kũrĩ ũndũ wĩ njĩra na ndiramenya? No Ngai nĩ akĩrĩ ahitha andũ ake ndundu. Ngai nĩ akĩaragia ta akĩrĩ bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩa mũmenyereire ngoro cianyu. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie no age kũmenyerera ngoro yaku. Mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake no age kũmenyerera ngoro yaku. Ona mũrata waku wa hakuhĩ no age kũmenyerera ngoro yaku. Kĩmenyerere ngoro yaku nĩgetha ũkona Ngai. No korwo ũrĩ ũthĩnjĩri inĩ ũrĩa wa Ngai wa kĩMelikisedek. Melikisedeki. Bwana asifiwe sana. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. No thĩnjĩri ũrogitĩra kĩrĩa gĩaku wĩ nakĩo. Ĩyo na nĩyo yuma ndũmĩrĩri. Na nĩyo ndũmĩrĩri ona rĩu. Ũrogitĩra maciringi maku marĩa mahurunjũkĩte. Ũthĩnjĩri ũrogitĩra mĩnoga yaku. Ũthĩnjĩri ũrogitĩra kĩrĩa wĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũthomire Ahibirania 7. Tũigua ũrĩa Iburahĩmu arutire gĩcunjĩ gĩa 10. Na rũu rũciaro rwake rũkĩrathimwo. Na ndagĩire ũthĩnjĩri gĩtĩo wa Melikisedek. Na twĩrwo tũtikarutagĩre andũ arĩa akuũ magongona ma icunjĩ cia 10. Tũtikamarĩhagĩre gathirĩ ga cũcũ. Bwana asifiwe sana. Reke ngũcokerera ini 15 nyitithanie 16 ithome yothe na nginya 17. No thikĩrĩrie thaini ici ithatũ. Naguo ũhoro ũcio tũkwaragia
watuĩka mumeru o makĩria kũngĩũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũhanaine na Melikisedeki. Na ndatuo mũthĩnjĩri Ngai kũringana na watho wa kĩmwĩrĩ, no kũringana na hinya ũrĩa umanaga na muoyo ũrĩa ũtangĩninĩka. 17. Nĩ ũndũ nĩ kumbũrĩtwo ũhoro wake atĩrĩ, we wĩ mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ. Mwathani arogocwo. We wĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 18. Na rĩrĩ, hau nĩ hagũtharia watho ũrĩa wa mbere, tondũ wa ũrĩa wagĩte hinya na ũkaga bata. Tondũ watho ndũigana gũtũma ũndũ ona ũrĩkũ ũtuĩke mũkinyanĩru. Na ithenya rĩaguo gũkarehwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩega makĩria arĩ kĩo tũkuhagĩrĩria Ngai na ũndũ wakĩo. Nĩ tũreheirwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Niĩ kana nĩramenya haha mũndũ ũgwĩtwo na no menye ibuku rĩa Hibirania rĩtimenyekaga no arĩandĩkĩte, no kũringana na ciugo nditũ iria ikoragwo ho nĩ kuonekaga nĩ Paulo warĩandĩkĩte. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro, ariũ na arĩ ithe witũ, na ũhoro wa gũkuhĩrĩria kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ kĩama. Nĩ twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩrĩgagĩrĩra gũgatũũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũtiramakania maũndũ macio mothe ma watho mekĩrĩtwo. Gũtiramakania maũhinya macio mothe mekĩtwo kana marekereirio. No nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega makĩria. Na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ kĩega makĩria, Bwana asifiwe sana, tũkuhagĩrĩria Ngai nĩ ũndũ wakĩo. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau. Tũkuhagĩrĩria Ngai na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ makĩria, tondũ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma. Twĩrĩgagĩrĩra Ngai na tũgakuhĩrĩria kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ, tondũ Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩega mũno makĩria, tũkuhagĩrĩria Ngai nĩ ũndũ wakĩo. Tarĩu nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ tũgatũũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ tũgatũũrania na Jesũ mĩaka yothe. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno. Andũ aingĩ manenda gũkuhĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. Andũ aingĩ manerĩgĩrĩra mĩhuko ya andũ. Andũ aingĩ manerĩgĩrĩra ũteithio kũrĩ mũndũ. No ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ a ithe witũ. Na nĩ mũĩ niĩ ndĩrenda kũrĩkia. Gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro kana ũgĩaga na wĩra wa ũthĩnjĩri hatarĩ na mwĩhĩtwa. Nĩgetha ũhote kũrĩithia ngoro cia andũ nĩ kũgĩaga na mwĩhĩtwa. Ta rĩu tũrorete kĩamũro kĩa Pastor Mwai, no nginya agĩe na mĩhĩtwa ĩrĩa ekwĩhĩta. Na mĩhĩtwa ndiugũkagwo ũguo mũrenda gũthondeka. Nĩ kũrĩ andũ moigire atĩ nĩ mekugũkwo mĩhĩtwa handũ hana na metigithũkanie na mĩhĩtwa. O harĩa warathimĩirwo nĩho ũthiaga gwĩtigithũkanĩria na mĩhĩtwa, na ũgakora mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. No angĩkorwo ũrĩa wa kwĩhĩtithirie arĩ o muoyo, arĩ mwega kana arĩ mũũru, mĩhĩtwa ndĩthengagio. Ta thikĩrĩria ũigue. Laini ya 20 ĩroiga atĩrĩrĩ, naguo ũndũ ũcio ndwekirwo hatarĩ mwĩhĩtwa.
Ũndũ ũcio ndwekirwo hatarĩ mwĩhĩtwa. Ũtungata wothe ũtungatagwo na mwĩhĩtwa. Na nĩ ũĩ onawe nĩ ũrĩ mwĩhĩtwa-inĩ, tondũ woigire atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũmĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ ngũrũmĩrĩra. Nĩ ndĩrĩthikagĩrĩria mũthuri ũyũ ũciarĩtwo nĩ Waithera na Nding'ũri, nĩ ndĩrĩmũiguaga. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa. Angĩ ona magakwĩra atĩrĩ, nĩ gũtũmwo ndatũmirwo nĩ Ngai njoke nyitĩrĩre wĩra ũyũ. Angĩ-rĩ, ndaingĩrire woro-inĩ ĩno na kĩroto, nĩ ona ndirĩ ndakũigua na ndirĩ ndeka atĩ ndakuonire kĩroto-inĩ. Bwana asifiwe sana. No kĩra Ngai nĩ wakinya kũrĩa wathiaga. Nĩ ũhoro mũritũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya 21, andũ acio a mbere nĩ matuagwo athĩnjĩri Ngai hatarĩ na mwĩhĩtwa, no mũndũ ũyũ atuirwo mũthĩnjĩri Ngai na mwĩhĩtwa, wehĩtirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire atĩrĩ, Mwathani nĩ ehĩtire na ndangĩricũkwo, akoiga we wĩ mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene. Ũcio nĩ Melkisedek. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha ũtaũkwo na ũhũthĩrwo. Laini ya 22. Ũguo noguo Jesu atuĩkire mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩ kĩrĩa gĩa tene. Ngai ameni. Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua. Makuagwo ũguo. Nĩ tũrĩthoma na nĩho tũrorete. Nĩ tũrĩthoma kĩrĩa gĩatũmaga makuo ũguo. Na reke ngwĩre, ũthĩnjĩri nĩ mũritũ, tondũ mohagĩrĩrio nginya nyororo rĩrĩa marathĩnjĩra Ngai. Angĩkuĩra kĩgongona-inĩ kagucio na nyororo. Ĩndĩ we-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũũraga muoyo nginya tene, ĩndĩ we-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atũũraga muoyo nginya tene, aikaraga arĩ o mũthĩnjĩri Ngai, atarĩ hingo agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio. Ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ahotaga kũhonokia kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai mathiĩrĩire harĩ we, kuona atĩ atũũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre. Hau nĩho ngwendaga tũkinyie. Hau nĩho hegũkũhũthĩria ũhoro. Nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa woka harĩ niĩ, no nginya ngakũhoera ngakũrathima. Bwana asifiwe sana. Laini ĩyo ya mũico ũmenyite wega na ũmĩkue na ũmĩrũmie, atĩ ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ahotaga kũhonokia kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai mathiĩrĩire harĩ we. Atĩ mekĩte atĩa? Mathiĩrĩire harĩ we, kuona atĩ atũũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre. Mũgũtũũra muoyo nĩ tondũ wa ihoya kĩgongona-inĩ. Maũndũ manyu megũkorwo me muoyo nĩ tondũ wa kũhoyagĩrwo kĩgongona-inĩ. Ciana cianyu igũtũũra muoyo nĩ tondũ wa kũhoyagĩrwo kĩgongona-inĩ. Maũndũ manyu mekũriũka marĩa mahana ta makuĩte nĩ tondũ wa kũhoyagĩrwo kĩgongona-inĩ. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wa ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Mũrĩtũũraga muoyo hĩndĩ ciothe tondũ mũthĩnjĩri Ngai wanyu e muoyo. Indo cianyu igũcokanĩrĩra ciothe tondũ mũthĩnjĩri Ngai wanyu nĩ aracicokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku mekũgĩa na hinya na ũhoti tondũ nĩ marahoerwo kĩgongona-inĩ. Maũndũ maku mekũhotana tondũ nĩ ũraririkanwo nĩ ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Gũtherema gũkũrekererio tondũ mũthĩnjĩri Ngai atũraga kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ waku, ahoyaga mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ahotaga kũhonokia kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai. Arĩa arũaru na arĩa mohetwo nĩ tũkũhota kũmahonokia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Arĩa mena ruo nĩ tũkũhota kũmaruta ruo-inĩ
nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Arĩa me mathĩna-inĩ nĩ tũkũhota kũmaruta mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa ruo na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũrĩa wothe ũragerera thĩinĩ waguo, ũthĩnjĩri wa Ngai nĩ ũgũkũhotanĩra na nĩ ũgũkũhonokia kũna. Ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩkũrũma. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩgũtũũra, tondũ nĩ ũrerwo ũkuhĩrĩrie Ngai nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Atĩ kuona atĩ atũũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre. Ũguo nĩ ngũikaranga matukũ maingĩ onaniĩ nĩgetha ngũhoyagĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũhoera mũndũ ti mahĩtia, no nĩ tũgĩkinyaga level tũkona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maritũha na kũrĩ maũndũ mahũthũ batiĩ kwĩhoera, batiĩ gũthaithana nĩ tondũ wamo. Na andũ acio nĩ manjĩragwo ũkaigua mũndũ ahũra thimũ, gaka ndĩronire nĩ kaũndũ kanini no ũndũ ũrĩa wĩho-rĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũritaritũ ngwenda ũrũgame nani. Tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩtaũkwo na andũ nĩ mambĩrĩirie kwĩmenya. Menya ũthĩnjĩri ũyũ nĩ ũkũgitĩra indo ciaku, nĩ ũkũgitĩra ũtonga waku. Ndũkũreka ũtonga waku ũharagane, na to ũguo tu, ndũkũreka ũthikwo na rũciaro rwaku, na ndũkũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũciarithia ũgũciarithia, nĩ kuongererithia kuongererithia, tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ũhoro ũngĩritũhĩra andũ meciria, no waikara thĩ ũguo wa ũmeditate, ũthome Ahibirania 7 nĩ ũgũtaũkwo. Kũrĩa wĩna mbara na Ngai nĩ ũgũtaũkwo, tondũ nĩkuo ũtaranyita ũrĩa maandĩko maroiga. Kũrĩa wĩna wega wa Ngai nĩ ũgũtaũkwo, kũrĩa wa commissionwo nĩ ũgũtaũkwo, kũrĩa wakanio nĩ ũkũigua. Tondũ wakĩigua nginya na ũhoro wa mwĩhĩtwa. Tau nĩ njĩraga nĩgĩa na mĩcemanio kĩra atungatĩria kwa atĩrĩrĩ, arĩa njitĩrĩirie maguta, arĩa nyamũrĩte ũkai, na nĩ mokaga othe. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩmera ABCD nao makoiga EFGH, tũkarĩkia mũcemanio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ arĩa a mwĩhĩtwa. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na kĩgongona kĩa Ngai na ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo ũrokũrũĩrĩra, ũrokũhotanĩra. Menya wĩ mwana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũrutwo tũrarutwo, nĩ gũthomithio tũrathomithio, nĩgetha tũnyite na tũmenye ũhoro wa thĩnjĩri ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũkũrora ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ. Ngai twatũhe ihinda rĩngĩ, tondũ twarora ũhoro wa Melkisedek na ũhoro ũrĩa arutĩirwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, na nĩ tũkĩonaga rũciaro rwa Iburahĩmu ruothe nĩ rũrathime, na nĩho rũciaro rwa Jesũ witũ rwoimire. Rekei tũhoe nĩgetha tũikũrũke njatha-inĩ, tũthiĩ tũkarĩkĩrĩrie hau hangĩ njatha-inĩ. Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai tondũ wĩ mũigua tha, nĩ watũthomithia ibuku rĩa Ahibirania, no rĩritũhĩre meciria maitũ, no nĩ rĩhũthũ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩwe ugire na mũgambo mũnene ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ andũ aya metuaga athĩni na magetua atumia ndigwa no nĩ atongu, nĩ kũrĩ na mbeca matataraga ciĩ mathandũkũ-inĩ mao, na tondũ nĩũrenda kũmarathima
Jehova ũkũmarathima ta ũrĩa warathimire mũtumia ũrĩa watũheera twĩrĩ. Tondũ nĩ ũrenda kũmambararia, ũkũmambararia marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, na marutĩtwo na makarutĩka nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩaku Mwathani. Tũteithie tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ciana iria ũhete. Othe gũtirĩ ona ũmwe ngũteka na nguorota. Mũndũ wa gwĩte nĩ gwete. Mũndũ wa Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kwĩnyarara nĩ atige kwĩnyarara. Mũndũ wa kwĩmena nĩ atige kwĩmena. Mũndũ wa kwĩhũthia nĩ atige kwĩhũthia. Tondũ kwĩna Ngai ũreka ũndũ mũnene. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũhoe nĩ tondũ wa sadaka, ona nĩ tondũ wa icunjĩ citũ cia 10, kei tũcokie ngatho. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndagũthaitha waria ũhoro wa mbeca iria tũigaga ndũrũwa-inĩ maciringi marĩa tũhũthagia, atĩ nĩ ũgũtũrathimĩra mo. Ũndũ ũcio nĩ mũritũ, no nĩ mũhũthũ harĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtonga wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa marathime. Aya mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mekũruta mũhothi wa kwĩyendera na magongona ma ngatho na magongona marĩa mangĩ o mothe, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na to ũguo Melikisedeka arathimire Iburahĩmu, na rũciaro rwake rũgĩtherema na rũgĩtherema o gũtherema. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekwĩhokeka na mĩhothi ya kawaida. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekwĩhokeka thimũ-inĩ ici ona paybill namba-inĩ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata ndohora kĩrĩa kĩohe
thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Jesũ agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũinyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gataga
okire thĩ oimĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, no atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.